Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa mohoro wa ngũi, na nĩ njũĩ nĩ ũgũka wona ciahanda wega thaa 7, na gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Tũgũcokerera mageca-inĩ, tũkwambĩte kũnyua tũmaĩ tũhiũ. Nĩ twatheka mũno, no tũratheka mũro. He mũndũ ũranjĩra, Jimmy wa UN aranjĩra atĩ tũratheka mũro tondũ ti kwega. Acoka anjĩra ngwĩre, ngũrie wathoma Corinthians kũ, tondũ nĩ akorwo nĩ ora ndĩrecirie barabara. Okay, First Corinthians 7. First Corinthians 7. 4 and 5. 4 and 5. Yes. Hau nĩ hega. Wacoka wageithio nĩ Archbishop wa Ng'ombe. Aiga ngeithĩrie Evangelist Russo wa Ngũnjiri na Apostle, na nĩ ndĩmendete mũno. Nĩ nyendete gũcanjamũka. Thank you so much. SMS nĩ nyingĩ, nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũgũcirora ũkĩrĩkia kumĩra. Ona we MC Ken wa keyboard wĩ ku 8, acio othe maratwandĩkĩra, nĩ ngatho. Reke tũcoke mageca-inĩ. Na tutanacoka, nĩ wageithio nĩ madam ũratũthikĩrĩria kuma Murang'a, kũrĩa Mũkũyũ, etagwo Catherine Kabuika. Aranjĩra hĩ atĩ waiga atĩ apostle, ndamwĩra ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ mararegana nyeni. Na mathĩna macio nĩmo marathi makaneneha. Andũ makanji kũgera na ngero. Very true. Ĩĩ. Koguo athuri nĩ matige kũregana nyeni, tondũ atumia nĩ maraherithĩka mũno, na nĩkĩo kĩratũma wone atĩrĩ, Baby Top, atumia nĩ marapucwo. Ũkonaga rĩrĩ, mũtumia agĩraga makara kĩroko na ti mathiru, akagĩra mangĩ hwaĩ-inĩ, no ti makara ena bata namo, arenda gũthiĩ kuona hihi kamwana mena ndũgũ nako. Can you imagine? Yes. Athuri nĩ marapucia atumia to the wall. Onao, ona ithuĩ atumia tũkĩhinyagĩrĩria athuri rĩ, nĩ tũtige, nĩ tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahika, kĩhiko kĩu rĩ, ti njĩra andũ tiga kugaga kĩhiko gĩkĩ nĩ gitũ, ugaga nĩ gĩakwa. Yes, nĩ gĩakwa niĩ. Koguo you work towards kuona maumĩrĩra ma kĩhiko gĩkĩ gĩaku, mũthuri taguo. Yes. Koguo na watumia rĩ, ona tũkĩingĩra kanyũmba kau, Baby Top rĩ, tũtige gũkomaga na ndera ici cia Mombatha atĩ kwĩna heho, mũndũ akenyua kĩndera. You see, na nĩ kĩrĩa atinda nakĩo mũthenya, agacoka akeigĩrĩra nakĩo. Nĩkĩ gĩgũtũma? Tondũ rĩu rĩ, athuri nĩ magerire service raini mũno, tondũ rĩu mararora jamu ĩrĩa ĩ super highway rĩ, Ti kwega. Ti kwega. You see, atumia marute mandera maya mathiaga namo rĩrĩ, na T-shirt ingĩ ikoragwo ciumĩte kanyamũ gaka ka haha rũgongo. Ĩraiga nĩ kang'ata na kang'ata. One nĩ kang'ata na ya siasa. Ĩ, ya siasa. You see, icio cigwo thĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gĩtũmi kĩa andũ mahikania makomage hamwe rĩ, nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩu, nokĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩmwe. To hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomire atĩrĩrĩ, mwakomania hamwe, andũ erĩ mangĩkoma hamwe rĩ, nĩ mekĩranaga ũrugarĩ. Rĩu ta imagine mũthuri athiaga kwĩgarũra, agakora nĩ anyitĩte kĩndera mwena ũmwe, koguo rĩu akarigagwo nĩ bed sheet kana nĩ ndera. You see, ona ithuĩ atumia rĩ, reke twĩbarĩrĩre. Ũgĩthiĩ kwĩigĩrĩra rĩ, wĩigagĩrĩre ta mũndũ wĩna ũndũ arenda, ĩ tondũ chochote chaweza kutokea. Ĩ no ti gũtuĩke atĩ na wathuri nĩ tũkĩmaherithirie mũno. You see, tũtige kũmapush, tondũ nĩ tũramapush mũno mũno. Ona watumia, ona ithuĩ nguo imwe twĩkagĩra rĩ, ai, nĩ irarehe thĩna. Ĩ you see, atĩ waruta nguo ũguo, mũthuri akarigagwo yuma o mwĩrĩ. Ĩ tũkarigagwo nĩ atĩa, tondũ ona watumia, ona ithuĩ twaremirwo na ithuĩ nĩ kũhũraga twitũ twa thĩinĩ. Ĩni. Ngai ii. Twaremirwo, wonage mũtumia atũrindaga, tũhũragwo weekend, tũrokĩriganĩra ĩ. Nĩ tũracokera. Tũrokĩriganĩra ĩ. Tondũ nĩ tũgũkiuma hihi na fellowship weekend, mũtumia ona gwĩthiĩ akaribariba, akona gaka ti koru mũno, na nĩ kwekĩrĩte mandĩ. Iu. Ĩ, you see, ũkarigwo atĩrĩrĩ, na iguo ciakĩgĩire raithi rĩ, nyonaga na gũkũ tũkĩinũka ciendagio mbemba na thate. Ona You see, kĩbaũ. Ona mbaũ. Ũkarinda wega. Ũkarinda wega na kaomo na tũmaĩ tũhiũ, na ona to nginya wĩkĩre ndeto, gacumbĩ gekuo ga Kensalt. Ũrinde thikũ 2, ya gatatũ rĩ, you see, tondũ ĩ nĩ ũĩ he mũtumia wĩrĩga agekĩra nguo ici twĩkagĩra cia marinda ciĩtagwo atĩa, circular. Yes. Reke ngwĩre, gũgĩũka rũhuho, niĩ tuonaga rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa nguo ya thĩinĩ gĩ kĩero igũrũ, tũkĩrigwo nĩ kamithiĩ kana nĩ kĩ, kumbe nĩ mũbira mumu ũkinyĩte ciero Oh my igũrũ. God, ĩĩ. Ũkarigagwo na arĩ smart, arĩ na gakuo kega mũno ka mabiriri, no rĩu kahũrwo nĩ rũhuho rĩ, ũkĩrigwo rĩu ona mũthuri rĩ, mũtumia angĩruta ibiriri ta rĩu rĩ, ũkore mũcibi wa gakuo gaka gaitũ gatirĩrĩri bũrũri ke kĩero igũrũ rĩ, githĩ ndũgũkĩigua kĩnyirio narĩ? True. Yes. Koguo reke tũmenye ũrĩa tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ, yes, nigetha rĩrĩ atumia athuri nao rĩ makiume service lane, na watumia rĩ matige gũkĩrũa mũno, tondũ nĩ marũire mũno. Yes, nĩ marũire mũno, kiuga mũthuri wakwa nĩ ngui, mũthuri wakwa ndarĩ hakiri, mũthuri wakwa nĩ ona Ti mũũgĩ. O, ti mũũgĩ, nĩ mũkĩgu mũno, nĩ ndongomothi ya mũndũ. No ngĩkaigua hĩndĩ ciothe mũtumia ũroiga mũthuri wake nĩ mũkĩgu, ndarĩ ũndũ oĩ, he handũ oĩ ũndũ. Atĩ ona nĩ ndathemeire guest house. Ĩ, ndathamĩire guest house, gũtirĩ. Acio nĩo wonaga mathiaga gwĩka tũ video ĩ twa mũndũ enũi. Ĩ, mũndũ enũi, you see. Ũkarora ũkona mũtumia ũcio no nginya akorwo nake nĩ arĩ na nĩũĩ ndirakiuga athuri mebange ĩ, no kwĩbanga kwa mũtumia rĩ nĩ kũrĩ thoni, nĩ kũrĩ thoni mũno, you see, tondũ he mũthuri ũranjĩra atĩrĩrĩ haha atĩ we onena mũtumia wake rĩ acwichaga meciria make akamatwara kwĩ kĩhikia kũnyuaga nakĩo nĩgetha akĩhote rĩrĩ gũkĩhota kwambata ka ngoco makĩremirwo. Mheshimiwa weno arĩ muru nĩ anjĩraga atĩ he mũrata wake ugaga atĩ atĩ ethaga gĩbendera gĩcoretwo Beyonce, mũini ũrĩa wĩtagwo Beyonce. Agagĩcuria mĩtwe-inĩ ĩyo rĩrĩ. Agĩcurie mĩtwe-inĩ ĩyo rĩrĩ, akĩona Beyonce tondũ nĩ mũtheru, One. nĩenjire mbutu, nĩenjete njegeke na gũkĩhutangia Rĩu kidogo. Kwanja reke ngwĩre ona nĩ weka wega. Gũkĩhutangia kidogo, my sister. Tondũ rĩu rĩ atumia nao matũraga na Boni Forest mwĩrĩ. Nĩ Bantu Forest. Boni Forest, Bantu Forest ĩtũraga mwĩrĩ. Aca. Ii. Nĩ twĩthondathondeke Nĩ ma. twĩthondathondeke atĩ mũtumia angĩoya guoko igũrũ ũguo njegeke rĩ, wonaga ta mũndũ ũkũhakĩtwo. Let's Rĩrĩ be hygiene. Emi no ugire nĩ gacũrũ gekũhakĩtwo. Ew. Ii, you see, na rĩu hygiene kwanja itũ ya atumia rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ igũrũ kidogo. True, true. Tondũ nĩ ũkĩmenye rĩu rĩ ithuĩ nĩ tũkĩrutaga mathambia njaũ rĩu rĩ. Ti kwega. Ti kwega. Rĩu wonaga mũtumia aruta nguo rĩ, mathambia njaũ rĩ, Boni Forest rĩ, rĩu no menye nĩ gũkĩrĩ ona kamahera kangĩ karouma rĩ. Tũthere. Ĩĩ, reke tũthere, you see, nĩgetha mũthuri ũcio rĩ ona akĩingĩra nyũmba rĩ, araingĩra aroria arĩinũka rĩ, no ti kũragia kũratuka nĩkĩ. Tondũ ekũinũka kũ. Koguo ona ithuĩ atumia tũtige kũ push athuri na nja, na wathuri magĩtiga gũtũikia nja mũno. Matige kũrega na nyeni. Matige kũrega na nyeni. Na nĩ ũĩ, reke ngwĩre, nĩ ũĩ mĩrĩre ya nyeni, atumia ithuĩ nĩ twendete nyeni kũrĩ athuri. Yes, ithuĩ nĩ twendete nyeni kũrĩ athuri, tondũ we are on the receiving side. No nao rĩ, they are on the releasing side. Na distress cia nginya na mawĩra distress ya na nature mawĩra of na job. kĩ, you see. No ti mũtumia wathiĩ wona mwaingĩra karumu kau ũmwĩrage tarora na gũkũ. Rĩu akarigwo nĩ rwagĩ rwagĩkũrũma ĩ kana nĩ mũitũ waingĩra. Mũtumia nĩ endaga akarĩrio tugo twega, akaharĩrĩrio, akamenyaga nyeni nĩ irĩtuo. Tigarũrũka. Ĩ, garũrũka nĩ kĩ we? Kwanja maringagwo na guoko twero we. Oh my God. Rĩu mũtumia akarigwo atĩrĩrĩ, nĩ mĩitũ yake ingĩra nyũmba ĩ Nĩ nakũ? Kana nĩ nakũ? No Nĩ menye rĩu matharau. ithuĩ rĩ mĩharĩrĩrie itũ rĩ ĩhana riko rĩa thitima. Nĩ rĩakio rĩ rĩthuthĩrwo rĩthuthĩrwo o nginya rĩrĩa rĩrĩkĩigĩrĩrwo kĩ nyeni, you see. No rĩu Rĩu athuri rĩ mahana gas nĩ one touch, so long as wĩkuo gas na nĩ hingũrĩre rĩ, nĩ one touch. Rĩu atumia ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, they matira enjoy nyeni ona hanini, tondũ mũthuri ũyũ okire akũrũgĩrĩra rĩrĩ ta maithikiri ya kũiya kana ta nduthi, wona handũ hakĩiywo ona ngari, andũ metereire andũ makaiya, ĩkoragwo ĩkĩhũra rethi. Zzz, zzz, you see, rĩu mũtumia ũcio rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria rũcinĩ atuĩke mbita? Nĩ egũkorwo e mbita. Atumia handũ hangĩ naho ngwenda tũrore mageca mangĩ. Reke athuri matige kũharagĩrĩrio nĩ airĩtu a wĩra rũcinĩ atĩ we wĩ toro, ti nyeni cia kĩrĩo kĩroko gũkiuga nĩ wanoga. Makorwo mĩrĩngĩti-inĩ. Mĩrĩngĩti-inĩ, mũthuri okĩre harĩrĩrie. Manti eragwo atĩrĩrĩ, na ujue kesho kile daddy anakula. You Oh, see? Aya, ehe. Ĩĩ, maharagĩrĩrio Anatakanga hwaĩ-inĩ. Chapati ya hii ya matumbe ya Hii ya mayai. Matumbe hii ya mayai. You see, kuna kaugali kamebaki, utamchemshia asubuhi. Na araiga na thimũ etoro. Na araige na thimũ etoro atĩ mũtumia ũcio okagĩra 11 akaburacĩra mũirĩtu nĩgetha okĩre akahiũhĩria mũthuri maĩ, nĩgetha okĩre akaigĩrĩre cai, nĩgetha okĩre aharĩrĩrie ciana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, we wĩ toro, gũtirĩ ũndũ ũreka, ũkĩrĩ wake. I what are you for? Nĩkĩ gĩkũgiria mũthuri ũcio agathũ akinya Kiambu Road agathũka kwa Apostle? Arorererie ngari gĩthogoro. Ĩĩ, araria ngari ya gĩthogoro ũguo yũke ũguo. Na itandariganĩrwo, thank you mũno, nĩ wandeithirie mũno. Thank you. Harĩa Runda police station. Thank you. Ngĩkora mũthuri wa bata mũno. Yes, thank you, God bless you. Amen. Ndateithirio one touch. Asante. Nĩ niĩ rĩu nĩ ndateithirio njikaire thĩ. Thank you. Ĩĩ, yes. Thank you. You see, rĩu nĩkĩ gĩkũgiria mũthuri ũcio ĩ eyune? Ĩ, nĩkĩ gĩkũgiria eyune? Nĩ ekwĩyuna. Atumia maraburacia airĩtu metoro. Maramaburaci metoro kwanja. Rĩu hĩndĩ ĩyo aburacaga, aburacaga, aburacaga ahingĩte maitho. Nĩũkĩrire. Daddy nĩ gũikũrũka aroka. Daddy nĩ hĩndĩ araharũrũka. Nĩũkĩrire. Ndathiĩ babu hiũhie gacai kau. Ndie babu hiũhia gacai kau. You see, na rĩu mũirĩtu ũcio nake rĩ, nĩ onao kũrĩ onao makoragwo magĩtũmĩtwo no mũcukanie. Ĩĩ, thikũ ici Thikũ ici gũtirĩ. Maici twaranjĩria atĩ nĩ mararemwo nĩ kwandĩka airĩtu tondũ maroka kũrora athuri ao. Of course. Ati akauga, umeona mzee wa huku leo? Eh, Leo one. amevaa ka pipe. Eh, Ati amevaa anakaa ka pipe. poa. Ni myang. Ni muyang. Ni myang. Ana smile vipoa. Amevaa ka pipe. Ii, you Ananukia see, vizuri. Ananukia vizuri. Njiretu nacio ciokire kũiya athuri mĩciĩ. Ciokire kũiya athuri mĩciĩ. Rĩu mũirĩtu ũcio rĩ, ekuma na ka night dress na ndũngĩmũria. Rĩu na wathuri rĩ, mathũire kuona arĩtwaranaga nake ũguo Rĩa mũico wa mũthami. Rĩa mũico rĩ, oigue nĩ mũirĩtu nĩ era mũirĩtu mũtumia atĩrĩrĩ, mimi sitaki kazi. It happens. Yes, it Nĩ kũrĩ andũ happens. mathiaga makaikia airĩtu marĩ awa wĩra. Ĩĩ, awa wĩra, mi sitaki kazi. No warora mũno rĩ, mũtumia ũyũ he handũ acontributire, he kamũrango ahingũrire kanini, tondũ mũthuri waku ararugĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũgĩkaga en mena remote. We rĩngĩ ndũnatinda, ona nĩ tuge nĩ wagĩtinda wĩra, hatirĩ na thĩna, tondũ rĩu andũ nĩ tũkĩrutaga wĩra. Wainũka rĩ, mũthuri waku ararugĩrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ? Akĩhũragĩrwo nguo atĩ boxer ihũragwo nĩ mũirĩtu. Akĩcihũraga Agĩcinyita, akĩhũra bathi, akĩnyitaga ũũ, akiugaga, he ĩno anga nĩ kwenda gũtumwo. Nĩ nyambũku. Nĩ nyambũku. Eh, we tondũ ũgĩkinyaga Ĩyo matu-inĩ. Tondũ nginya ũcereirwo rĩ, mũirĩtu ũgĩkinya ũguo arakwĩra atĩrĩrĩ, na nguo zako za ndani nimekupangia vizuri, Na ziko pale nimeshona. Na nimeshona, kuna mbili zilikuwa Icio nĩ zimetoka ũgũrũki. uzi. Icio nĩcio ciĩtagwo ngoma. Icio icio ti Icio nĩ ngoma. ngoma. Icio ti nĩ ngoma. Rĩu mũthuri agakĩona atĩ angĩkorwo nĩ ũkĩonire boxer rĩ, Nĩ atĩa ũgĩtigĩtie? Nĩ atĩa ũgĩtigĩtie? On a very serious note. Nĩ atĩa ũgĩtigĩtie? Hatirĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. You see, rĩu na hĩndĩ ĩyo ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ĩno nginya atumia mekuo maheage airĩtu a wĩra nguo ciao cia thĩinĩ mahũrĩrwo. Why? Why mũirĩtu wa wĩra rĩ arakũhũrĩra nguo ciaku cia thĩinĩ ũgĩka atĩa? Ti kũrwara ũkĩrĩ mũrwaru? Gũkiugagia atĩrĩrĩ, nĩ kũrwara wĩ mũrwaru ĩ haithuru. You see, no rĩu ũrahe mũirĩtu wa wĩra an opportunity ya kuoya mũthuri waku, ũcoke uge airĩtu a wĩra nĩ ngoma, acio nĩ agũrũki. We nĩwe mũgũrũki ũrĩa mũnene gwaku. Yes, tondũ ndũrahota rĩrĩ kũbarĩrĩra wega. Kũbarĩrĩra wega, ũranengere mũirĩtu wa wĩra kana masista onao mekuo mokaga kũrũgania, ĩĩ, karora ũrĩa mũciaranĩirwo atĩ ũcio nĩwe rĩu ũigaga mũthuri wega. You see, ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ũraima mũtumia waku raiti ciake nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩ, ũramumĩra kĩ ũkaheũ? Ĩ, ũramuma ũkaheũ, we nawe mũtumia rĩ, ũrauma mũthuri guo ũkaheũ i nũ ũrathiĩ kũheo? Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩciragia kaũndũ kau ngona atĩrĩrĩ, kĩhiko nga nĩ ta thirĩ. Reke andũ matige kuona kĩrĩa mangĩrĩhwo, reke mone kĩrĩa mangĩrĩha. You see, ũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũgĩtua nyeni rĩ, tiwe ũrenda gwĩ satisfy, ũrenda gũ satisfy your partner. Yes, tondũ athuri aingĩ nĩ very selfish, nĩ ng'a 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 kuica. You see, mũtumia rĩ, na nĩ ũĩ nyeni mũthaki ũrĩa mũnene harĩ nyeni nĩ mũthuri. Yes. Kaka kaka, ona mũthumia oragia kumemaliza? Kumendaje? Kumendaje? Mũtumia ũcio nĩkĩ gĩkũgiria atinde na mbara kĩroko kote gũkora marũire nginya neighbor? Nginya harĩa ũgĩraga irio ũgakora kĩro na iria rĩaku thikũ ici ndũrathima wega, no ti iria rĩtarathimwo wega, baby Nĩ top. ma-stress Nĩ marĩa. ma-stress marĩa, tondũ mũthuri ũcio kira mũtumia ũcio nĩ atigagwo na rĩrĩ na kĩronda kĩnene mũno thĩinĩ wake. Tondũ athuri matige gũtuĩka selfish. Yes, menyaga mũtumia ũcio waku rĩ, we tiga kũrĩkia kĩrĩa mũthako mbere ya mũtumia waku, mweterere ĩ, tondũ rĩu nao atumia rĩ, twĩ mawazo maingĩ. Ũramba gwĩciria kana nguo cia ciana nĩ ciũmire. Kana njio nĩ ciũmire, nĩ umire mũthako-inĩ, nĩ ũrahũrĩra mũbira nja ya kĩwaro, ciĩtagwo offside. Tagũthaka ndati. Tiga gũthaka. Hatirĩ handũ ũraikĩria harĩa. Hatirĩ. We ciaku ciothe ũratenja. Ciaku ciothe ũraikia nja. Rĩu Atumia onao mũtumia- matigĩtuĩke serious onao. Rĩu mũtumia nĩ endaga waigua nĩ athiĩ offside rĩ, mũcokie. Atumia tũtige gũthiĩ offside mũno, you see. O ithuĩ nĩ tũtige ũgũrũki. Tũtige Tũtuĩke ũgũrũki. serious. Tũtuĩke serious. Ĩ. Angĩ ũiguaga he kaĩ kaĩ karĩkia kwambatagia kangoco. You see, na he mũndũ na athuri, reke ndĩmahe gatip kamwe. Hĩndĩ ciothe ũngĩgathiĩ gũtua nyeni, wone mũbira nĩ ribarini ahũra biringi nĩ wathira, mũtumia waku arũge o rĩrĩa agethambe, hatirĩ wĩra ũkũrutaga. Ndĩrenda gũkũingata na kũrĩha biũ ya mũtu wa ngima. No ũngĩkora mũtumia ahorera, ona acũnge, ona acũnge gatoro karĩa Adamu aheirwo nĩ Ngai nĩgetha arutwo mũtumia kau, rĩu hau wĩ wĩra waruta. No ũngĩona arũga agũtagarare kwanja, wanatagararwo nĩ mũtumia. Menyerera. Akĩhũraga kanua ũguo, hatirĩ wĩra weka. Yes, koguo andũ, kiugo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩ, tũkĩrĩkia, andũ matige kũimana, na mũtumia ndarĩ na watho wa mwĩrĩ wake, na mũthuri ndarĩ na watho wa mwĩrĩ wake. Koguo gũkorwo na mutual understanding atĩ harĩa rĩ, we nĩwe chairman wakwa na niĩ nĩ niĩ chairman Chair wa lady. gwaku, chair lady. Yes, nĩgetha tũrute wĩra hamwe, na nĩgetha ona ciana rĩ, tũtige gwĩcihũraga mũno kĩroko. Na nĩ Atumia ma-stress marĩa. Na nĩ ma stress marĩa. Tondũ rĩu mũbira rĩ, ũgũthakagĩrwo offside. Yes. Wow, hau nĩ wathiĩ wega. He mũthuri watwĩrire atĩ he mũtumia wanjĩrire atĩ mũthuri wake amwĩrire atĩ atĩ wĩra ũcio ndahotaga wa gũtua nyeni, atĩ arerirwe na gacukari. Ndakĩmũhe Na nĩ mare maheni. Nĩ Koguo nĩ maheni. mathuri nĩ marahenania. Koguo ona atumia no a gĩthemba kĩu, koguo Ngai nĩ agĩtũteithie, nĩ tũkĩhoei. Ĩ, Tũhoyanĩre. tũkĩhoe. Ĩ. Twe namba yaku, Apostle. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 615 700. Again. 0711 615 700. Na YouTube ndĩkĩrĩ o kuo, Apostle Dr Joyce Wanjirũ, nĩ megũkĩngora kũu, na mathiĩ Facebook magĩkore Pastor Joyce Bridge. Yes. Madiri nake. Madil nake kũu head on. He mũndũ ũretwo mũtheca tu, mũtheca itu. Mũtheca itu aratwĩrora thĩinĩ wa Facebook, Kameme FM Facebook. Aigana atumia nĩ matũrekereirie mau forest mũno. Oh. Koguo nona hakĩrĩ ona complaints. Koguo na ithuĩ nĩ tũtige kwenda gũcambio. Koguo Twĩbange. Atumia, wamenya wĩna Thiĩ saruni, maũndũ maya nĩ thiĩ mahũthire. Saruni, ona tiga saruni, ndũgũre tũmagathĩ ũmuramure. Owe gaki nĩ mũranyonera Baby Top haha mũirĩtu.